Taũni-inĩ ya Kangema nĩ kwarĩmia macani kuma matinga ma Gĩthambo, Kanyenya-inĩ na Keru magomanĩte mũthenya ũmwe thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua gũkindĩra atĩ gũtirĩ arũgamĩrĩri atĩ a bodi ya KTDA megwĩtĩkĩrio kũingĩra wabici kana kĩgando gĩothe gĩa KTDA thutha wa mageria ma bodi ĩyo kũgeria kũiyũkia ũtongoria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ wabici-inĩ nene cia rũhonge rũrũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na iria ingĩ cirĩ matũũra-inĩ. Ũguo tũtingĩthikĩra macani maitũ matuĩke atĩ tondũ nĩ mathiĩ mona kũtonda hau moke marore macani maitũ tũtakũmenda. Ũguo no tũrie thirikari na magoti na kĩra kĩngĩ moke kũrĩ arĩmi maigue kana arĩmi nĩ marenda andũ aya. No mũtingĩtũcokeria kanyago. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ ithuĩ tũkwara gũtwara na andũ arĩa mathurirwo nĩ arĩmi na andũ arĩa mathurirwo gũtarĩ share na andũ arĩa megũtuonera mbeca cia macani. Na gokora kau marenda gũkũgia nĩ mũndũ wanaikia kĩara ũkĩ-inĩ nĩ mũĩ ndendaga gũikia rita rĩmwe. Maugĩte arũgamĩrĩri atĩ a matinga marutirwo nĩ arĩmi noguo matibatiĩ gũcoka wabici gũkũ makĩraha ũrĩa mambĩtie kũgunĩka kumana na ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ na mogarũrũku marĩa marĩkĩtie gũkinyanĩrio. Tondũ ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere na kuona mbeca cia macani, tondũ nĩ tũhetwo bataraitha nĩ thirikari, nĩ tũhotete kuongerera mbeca cia mũico wa mweri, nĩ tũhotete kũrĩhwo macani maitũ ũrĩa kwagĩrĩire mweri 5. Nĩ tũkũria reform ici ciho Bwana Gachagua ithiĩ na mbere kahora kahora tũgĩteithĩkaga na andũ aya mathiĩ pio. Mĩhang'o no ta ĩno kaunti-inĩ ya Mwerũ arũgamĩrĩri anene a KTDA kuma Mwerũ na Tharaka-Nithi makiuga mena mwĩhoko na arũgamĩrĩri arĩa me bodi-inĩ ya KTDA itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo David Ichoho. They have filed a case in court which is yet to be determined, so they should hold their horses until the case is determined, because basically what they are doing, they are taking the law into their hands and they just want to create anarchy in the factories. Maroria ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũtigĩrĩre atĩ ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ wagacĩrio nĩguo mũthia-inĩ mũrĩmi agunĩke na thigino yake. I will request that His Excellency the CS, the incoming CS Agriculture will help us to continue with the reforms that were initiated so that at least we can transform the industry. Nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa fertilizer ya macani makiuga nĩ ikinya rĩhotoretie arĩmi mũrigo wa ũhandi kĩmera gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.